ara mari arata mari ndogo ni mahuranagira thimo ni meranaga warumwo uyu muthi uyu mareta na merura kuratuika president Uhuru Kenyatta hindira aigire ni ego support Raila Odinga ni atumire ate arata akera tungiga afata muno rushirire urio ri ni kumungatheria mamungatheria ni disloyal kana nogu kamara igatiriri tondu Uhuru aturite 2017 ni tugahe kana twende ya campaign cia 2017 ni tugahe ruta kura ri kana twari kieno tugahenegera ruto ri kana ndikio marathire ndiko harira atiriri is it simply fulfilling the unwritten promise to back the DP at the end of his final term? Andu acio tugakirwo ni waya na mbica cio ci haha ambere eri ni speakers eri abunge nene cia bururi speaker Ken Lusaka na speaker JB Muturi ucio ungi ni mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wa kuria Mathira twina mheshimiwa Moses Kuria rikwajo ni mubunge wake tiguo kuria Gatundu South twina uria wari mutongoria muhiuri wa Mucharicha alicoka gutuika mutongoria wa ria ingi ugwitwo Irungu Kang'ata wa kuria Murang'a twina governor wa Kirinyaga Ani Mobi wa Iguru na governor wa Kirinyaga Ani Mobi wa Iguru na senator wa Nakuru Susan Kihika. Tuthie page 7 niho horo cio wekirirwo ritu niho horo cio tenderetio page 7 andu acio nitwamona riu nikio kuroria atiriri are they loyal or ungrateful ni kwa ni andu matari ngatho kana ni andu marera president he uria waturite niguo tugwika ni tuongererwo Kimani wa Matangi senator wa Kiambu ni tuongererwo Eden Duale mubunge wa Garissa town tuongererwo Ababu na Mwamba ahetora kuria kwa foreign affairs CAS tuongererwo Ben Washiari wa kuria Mumias East na tuongererwo baba yao na wa Ferdinand Waititu haya andora mathire mwena wa Ruto marauga atiriri mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenya president wa bururi wa Kenya ni akunyanire Ruto he betrayed the DP by backing Odinga na nikio kwagire nginya na miaho iri yake uteti no grado ya the mari arata muno na mari andu hakuhi muno makwirire mundu gwitwo Uhuru Kenyatta na njira nene muno mari arata rukire kiria gathiti kana mwandiki wa rugano rori ari andu aya ndiko ngatheria mangatheria Uhuru kana ndikwenda mendete Ruto haya ihinda nä rä riuga å gä thiä page 6 Sonko no kå rakundera mwena wake na kå ratuä ke na maå ndå merä tu rä u mangä må teithia tondå nä må giria kå rå gama kå rä a Mombasa no eterere itua rä igoti inene kå rä a thitagä te IBC na aturie andu na hoe må no igoti rä katua itua ria mwena wake favorable akiendwo nä igoti igoti rĩngĩ mwenda rĩ githĩ ndakĩhĩtũka no akĩrũgame Mombasa haya njĩra yo ĩngĩ arehocia nĩ IEBC Dispute Resolution Committee ĩrĩa ĩngiuga atĩrĩrĩ IEBC nĩ yahĩtire nĩ kũmũima maratathi ma kũrũgama kũrĩa Mombasa na kĩama kĩa Wiper kũngĩrunda njira icio cierĩ ndangĩkĩrũgama na arauga atiriri athitangĩtie akauga atiriri decision kana itua rĩa kumweheria kũrũgama rĩ rĩtiakinyanĩire premature prejudicial nĩ rĩagararire kĩhoto gĩake nĩ rĩa kũmũhinyĩrĩria na nĩ rĩtũmĩte akorwo na mathĩna maingĩ mũno ma irredeemable damage atĩ ona mamũikĩtie irima atangĩhota kwĩruta nĩguo tũngĩthi page 2 na 3 nĩ heruga no nguonete tũngĩhutia kidogo he mũndũ page 2 rĩ he mũndũ rutaga wĩra wa social wakoretwo Charles Bogwa na kũratikania kũheo kĩheo gĩa ciringi milioni 25 nĩ njaga nĩ kĩndũ wa kũruta wĩra wake wa ũrĩa rutaga wa social work social work nĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria mũingĩ rĩu kĩama kĩrĩa gĩtagwo the International Federation of Social Work is pleased to announce the award of the highest honor of the federation itagwo the Andrew Moraviet Apostle Medal to Charles Bogwa and the Council for International Fellowship nĩ araheirwo na nĩ wega we maira marĩa rutaga tondu arora maundu megie uhoro wa humanity at the community level no uhoro wa uiguano no na kuri by the way ku icagi-inĩ rĩ kuri maruta wĩra munene muno na rĩngĩ nduonagwo rĩu nĩ ararecognizeirwo akĩrĩ wega ũguo haya gĩtonga gĩkĩ kĩratuĩka kĩratigire atĩa Kamau ũyũ oragirwo tene nĩ wa kũrĩa page 3 kũrĩa Ndarugo mũcarathoi ũrĩa warathirwo rĩu rĩ ona mũrũ wa nyina no kũrathwo arathĩtwo gatene
riu gitoka gikiri me mugunda mari naguo wa bilioni cirautuika o ithatu eka 150 witagwo Darugo Plantation 1960 Limited. Riu mutumia wake ri ni anjirie nake kumakio kuhahuragwo mutumia aroha merigo arora Kenya arathi gwikaraga Ngeretha na riu nyumba ni maramendia milioni 25 ire kuria Thika tondu riu ri akomoragire muthuri ri arona ndora brother yake ri iri tamange mukora na gutiro thuthuria borithi mekaga ndeto ciathirire na kuragwo kwa Jambeyo. Page 4 ri Ruto ithiria kura nerari kuria mwena wa kundu gugwitwo Western ruguru rwa bururi arauga atiriri ona akirugamaga kurugama gwake gwekirwo hinya muingi muno ni mundu gitwo Mudavadi na Wetangula. Ndia Mudavadi na Wetangula mokire mwena wa Kenya Kwanza kana magithoreka gwatanira ya Kenya Kwanza, Ruto neigwire aheo umireru wa guthi na mbere na kurugama na ndakama bitire niguo araugire. Tuthi page 5 na yake mundu gwitwo Martha Karua araugire atia. Martha Karua araingirira Ruto na kumwira atia. Aramwira atiriri ni wehirie ni disloyalty ni kwaga riri witagwa atia. Otea kana respect ni ogutia loyalty ni riri loyalty ni uhoro wa riri guikara hau ni waregire guikarania no waregire gutirithania na president. Haya Ruto etwire ta president. The DP Karua accuses the DP of behaving as a co-president. Tamuri president tanywere mwegete kimwe akejia gushindana na Uhuru na Uhuru niwe president, Ruto tiwe president Kenya. Araragia araragia ari Uasin Gishu county kuria Eldoret kuria arekagira Raila campaign cia giti gia president. Arauga atiriri we atuika deputy agakorwo mundu wa kwenyihia no tikuga kwenyihia gutari na itio ni uhe munene waku gitio ona ukimurutaga mahitia no tigushindana na boss yaku. Yes. Haya tuthie page riri page 11 cia Wanjakoya mundu rarugama bururi uretwo George Wanjakoya na kiama kia Meri Roots na kuratuika uyu no athukie mathabu Wanjakoya na Waihigari no matume mwikore mugithie round 2 tondu Wanjakoya na gakundi kandu karamhwenda niguo haha arauga tugucie bangire kwina andu maraigua uguo makaigua ucio niwe mekwenda ni umenye kwina andu ingi muno arakaru makiria andu ethi kuratika there is an angry and disaffected young man who might see him as the kindred spirit. Haya nake mundu gwitwo Mwaura ri Waihigari Mwaure kuratuika nake ri no atume kunyitane because he is the only candidate from a populous community that since the return of multi-party politics has always voted solidly for its own. Ate no urarugama giti gia president Mugikuyu na kuma ndiria guokire siasa cia ciama nyingi Agikuyu ni moekaine mathuraga mundu wao ni moyanagiria kayo koguo no ukore kuria Agikuyu magathi haria makora Waihiga makamuthura tondu ni wao. Koguo wikore ringi tugithie round 2 ni undu wa Wanjakoya na Waihiga wa Mwaure. Yeah. Page K. No twirorere o uguo na utuika mathaa no mathiangu to the back page na no ngienda twambe to page 32. Page 32, yes. Page 32 ri ni uhoro wa matumbe maria maimaga bururi-ini wa Uganda ni macoku na macoka ri thirikari ni rongereire iraigire otire no nginya ndikari ha ciringi 72 Uganda ndina kena no Uganda ri kama uri rimwe ni endaga kunyitane no umenye ni tuguraga indo nyingi muno na ni twendaga indo nyingi muno bururi-ini wa Uganda iko bururi twithondekaga bia mbeca nyingi muno neguo ni Uganda taru turamendeirie maguta ma kana palm oil ma 7.2 billion mwaka wa 2020 tukimenderia sorghum ya 1.4 billion tukimenderia mathukuma ma 311 million tukimenderia bosho cia milioni 200 no ri maraiga atiriri uhoro wa kuongererwo ciringi 72 o tire ni thirikari ya Kenya ri ni kuramaima mweke wa gucindana gionjoria thoko-ini
matirenda maraiga mahota kugiriria mahota kurehe thina maiga matigocoka kwendia indo kamatikugura indo citu. Haya, karatathi ka muico ni twaririe horo wa andu aria mataretwo mbeca ciao aria marutire wira wa kigeranio ni kurikana tugeria ndeto ici riu ni arihe othe na ni ciakirwo ngatheti-ini tiga no haria ngatheti atarenda kuga na ithuĩ ri na no wega ri na ithuĩ twarehire horo uyu na ni milioni 600 ma iteboni irarihirwo ni undu wa tabarĩra ya Inooro rucine no haria mwandiki atarenda ko give credit where it's due ni marakirihirwo othe mbeca icio ni riekĩrirwo account-inĩ ciao niguo gũtirĩ rĩu mũndũ ũtarĩ mũrĩhe mũndũ wekithirie kĩgeranio gĩa primary KCPE na kĩgeranio gĩa secondary KCSE ni tũrametirie mbia ciao na ni mararĩhirwo no uyu wira warutirwo ni Inooro rucine ni marorio no andu ni arimu ni marakiuria atiriri tukahuthira mbeca citu cia tigiti tukahuthira mbeca cia gucaria haria mundu eguthi gukoma na gukirithio tene kuguo ukirithagio ugacoka mbeca yaku kaigirwo urakiigirwo niki thirikari ikaiga atiriri ti ndire ti ndo wa mbeca gutari ati ni procedure cia gutigira mundu ni arihwo uria kwagiriire but that is taking too much time niguo andu maraiga yes guturekeria gatheti hau reka tukinye hau nigetha tuge na hinda ria kwaria na George Mara uri urarugama kuria Kiambu na Jubilee ni wageithio ni riri ni mundu gwitwo Ngugi IG Ngugi IG ni wamuona senator nenda geithiria 048 ndio na uru ni ndio hadirathurwo haya reke ngwire haya nona hau twaiga uhoro wa riri mubunge akahuthira mbeca nyingi gukira nginya iria kariho ukiringithania kimushara he mundu anyandikira nikio corruption itagathira Kenya ugecoka njira atiriri geithika Njoroge na Kamau ni wega kuiganira na maimirira ma githurano u ni Mwai wa Tours Mwai wa Tours no amuona no wakuria Ruiro haya gutire MP ungeingira bunge atari na gakambuni gake in case contract ciumire uno Monica Kariobangi South yes haya mundu ngiakacoka kanjira etagwo Stefano Mokorino twarahukire tene na ariga arahurwo mutumia yake niwe Milka na gacoka aka Sojare aya gaithika muno Sojare uraiga we ruthiete na irikia mundu gwitwo Stefano Mokorino ngethiria jeshi yothe ya hau gogoyo na makiria mundu cio gwitwo Sojare kana gacoka gaithika muno gacoka haya mundu gwitwo uhoro wanyu na gaithika one thega wa mununga gaithika muno mundu ngihara njira etagwo atia aranjira etagwo ukandika garitwa na ihenya nigetha ngakemiona ndu nandika ritwa riaku na namba yaku ndigo save teru koguo ndigikemenya na no wageithio nginya ni riri Kamau nigetha ndugaici ni kwiyugithia ri thoma message ya mbere ni yao Salimia GVN Mheshimiwa Kanini Kega thank you Mheshimiwa gaithika muno kwanza ndandikira wega Salimia GVN na ndakugeithia muno Mheshimiwa Kanini Kega na ugeithiri andu akundu gwitagwo Kafaru hindi twathite kundu gwitagwo Kafaru andu akafaru geithikai na Mheshimiwa Kanini Kega geithika riu guti na mubira riu tutingionaga ne tuhanagia na Mheshimiwa gwa kinyiria mubira tondu we ni wa Arsenal na ningena muno hindi ria wanyitana wewe weriko ndiwe kwira igwito kwanyitanire tene na tutinda tukiga timu itu ndio nimere Norman ndagide kamera Norman thank you na mundu ngira njira tako cheka wake fage ajira good morning na Reverend John Mwangi John Mwangi wa kanitha wa AIPCA gathaithi araiga geithika muno na mundu gwitwo Mheshimiwa Bruti no rikane Bruti wa kuria komothai kuria kwa bare ya igi arajira salimikeni sana twageithia karucine Kamau KJ wa Gereti Factory ona kana watuma ngeithi guku gwetagwo gaka waru hello sir atoira ku hello sir rio kuria kwa Oteto ndari na uru hello sir ni Alex Gathi wa Tanolop no ararugama na kiama gia TND ni atugeithia ni ngwenda kwira mundu gwitwo Bebe Njiro ari kuria Githurai brother yaku ni akuhona tumuhoere kuhona kwa na hinya ni aragire na mutino akomete thibitari ya Kenyatta brother ya Bebe Njiro andu a Githurai-ini mamuwe Ngai ni akumuhutia ahone no tukerio horo wa andu kurihwo ri Mwangi ekebeberi Nyandarua atuma message Mwangi arauga ithuĩ ni twarutire wira hindi ya nominations cia kiama kia UDA na tutire twarihwo mbia citu ni turoria kiama kia UDA maturihe mbeca citu cia wira uria twarutire guku kebeberi etagwo Mwangi
niguo katurekerie hau nigetha no ndona haria Facebook page ya Inooro ri Kennedy Karitho ni ndona andika ekuria Machakos na mundu gitwa Abraham Gitau araiga kama tweetia Daniel Kamau Kimani Gitau incoming senator kuria Naikuru ugo nigo ndero ngwire ni mundu witwa Abraham Gitau esi wa mahathara njira atiriri ni makambuni iria irutaga wira ikoragwo ciao na Onesmus wa mangu aranjira Salimia Kamau sana katurekerie hau ni ithaa ria thigire tugukorwo na mundu witagwo Dr. Susan Gitau tuko tukirora horo wa mathina maria maragererwo ma ciana no igwa nginya ciana ni cionete maundu maingi muno cingituma maundu macio nginya mathukie murorere wao wa maundu na mukurire mwega korona kiuria kana woni namba itu SMS 22488 we mwinau ni twina George Mahara kana golfer ararugama Kiambu agite gia senator na kiama kia Jubilee na mheshimiwa Kago wa Redia ri ni ageithia andu othe a Githunguri you included ni wa Githunguri ni akugeithia muno nimesalimika sana Gabriel muno yes ona muthioro uyu uracina kadi kariara ucio ni wa gwitu ndigucia ni wa gwitu angiacinirie kahara tone ko gaka